utawacha bibi yako utaenda, utawacha bibi yako utaenda, uniachie bibi yako
utaenda, utaenda, utaenda. Utawacha bwana yako utaenda, utaenda mbinguni kwa Baba. Utawacha bibi yako utaenda, utaenda, utaenda. Utawacha bibi yako utaenda, utaenda mbinguni kwa Baba. Uniachie bibi yako utaenda, utaenda. Uniachie bibi yako utaenda, utaenda.
Kike Musa Yamenya kuna netuendana Wakigirira gicabi guru Kuroya wihoriretie muti Bahati na moi wa Mandera Kijira munene tuamwe Ukurite mwikanilaini Igane nao na meme Chagua ya polire mirongo Nena na kurashirie Chagua ya polire mirongo Nena kurashirie Kuera niuri, upaya boto iwa. Samangana mangana, tikane wejaya pawendai. Ikoyo nadawa ne makinya, ratane kora maka. Boto ene nere ogena, yodo kana kibata timu. Kana di bengana. Kami simaya kepala Atau masa tola kasih Puan rumah tua dimaya Ike berau jote Rumah ngone usung kanua Takau tiare waru Tanya bisa bidorau ya Uwai ibu Gimana gua
Buroti goko Nyahururu irendio raithi ta mugate wirorere guko Nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno guku rami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondekwo iraima 100 ria 50 ta imagine buroti ihutĩtie rami o rami nĩ weno ũkaingĩra mũgũnda waku. Kĩrĩa kĩangenia na mĩgũnda ĩno ya G Square Property nĩ gũkorwo mĩgũnda ĩno ĩna ready title na ĩturumĩte barabara na makĩria kwĩna thitima na maĩ ũrĩ na maneiba makĩte na no ndagĩka nini kuma Nyahururu town na makĩria ũgitĩri nĩ tosha. Nĩ tĩri mwega nĩ kũndũ kũngiuma irio. Kĩrĩa kĩrangenia thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩretwo G Square Property nĩ atĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩa 150 ũrarĩha deposit ya 50 balance ya 100 ũkarĩha na mĩeri 3. Tucerere ofici itu haha Sipiri Town, Mark of Blessing Building, kurigania na Highfield Hospital. Tuhorere namba ĩno ĩ haha nĩgetha we mũthuri kana mũtumia kana mwanake kana mũirĩtu ona wecanwo na kĩya gĩaku kamũrĩendaga atĩa 150 nawe icio ndũngĩaga.